Neikari kaunti-inĩ ya Isiolo makĩonania mĩthemba ĩtiganĩte ya irio iria makũragia gĩcigo-inĩ gĩkĩ thengia na gũkorwo marĩ arĩithi makũthamathama mũthi wa gũkũngũĩra irio thĩ yothe makĩũrio mekĩrĩre barĩ ũkũria wa mĩmera ĩrĩa ĩtiragia riũa ona mĩthemba ĩngĩ ya ũrĩmi ta wa ngũkũ, thamaki na kũiga njũkĩ. Ningependa kuwahimiza wajaribu diversify hiyo livelihood yao, wasitegemee mifugo peke yake. Bei ama gharama ya kutengeneza pod na kulisha samaki na mimi haiko kubwa sana. Aria majete kureithia ngũkũ maugĩte nĩ monete umithio wa ũrĩmi ũyũ kuona ona rĩrĩa gũtarĩ mbura ya gũkũria mĩmera matiagaga ciringi mũbuko nĩ amu nocio manyitaga makendia. Improved kienyeji chicken hazina mambo mingi, ni kuku za kufuga na hakuna kitu haziwezi kula, hasitupei expense mingi ya kwenda kukimbilia kwa commercial fins. Juu ni kama kienyeji, kama improved kienyeji ni kama zile kuku mnafuga huko nyumbani, tunaziita road runners. Kwa hivyo hazitupei mambo mingi. Igũrũ rĩa ũguo maugĩte ũrĩithia wa ngũkũ nĩ ũtũmĩte bamĩrĩ ciao kwĩthemana na ng'aragu amu nĩ macibũthagĩra ta irio. Kujeni tufuge hizi kuku za improved kienyeji, hazina expense, haiwezi kukufungia, utafanya kazi nyingi zote na hizo kuku zako zitakuletea pesa, utasomesha watoto na tumeemploy youth wengi sana wakaacha hii mambo na drugs. Kũrĩ arĩa mabandĩte mĩmera ĩno maugĩte nĩ ĩmabete umithio makĩringithania na ũrĩithia wa ngamĩra na ng'ombe iria maita maingĩ ikuaga rĩrĩa ng'aragu yebĩrĩria. Tomato ama jam kwa papai, hii yote ni kupanda kwa shamba, lakini ukifanyia value addition hakuna haja ya kuenda kununua vitu hizi kwa supermarket ama kwa duka. Sasa nimesave pesa na pesa inaenda kwa shule ama kwa matumizi mengine za nyumbani. Na kwa kaunti-inĩ ya Taita Taveta hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthi ũyũ, Minister wa ũrĩmi na maĩ augĩte kũmenya mĩtugo ya ũcenjia wa rĩera nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩbotithia mũingĩ barĩ kũmenya mĩmera ĩrĩa yagĩrĩire mĩgũnda yao nĩguo kũnina marũrũ ma ng'aragu ĩrĩa ĩninagia icigo nyingĩ na njĩra nene. As a county government, we are really trying to come up with measures to mitigate the effects of climate change. Kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa magwetetwo ma kũbotithia mũingĩ kwĩmbia kĩondo kĩa irio. Mũingĩ wa kaunti ĩno kĩririkanio kwetha njĩra itiganĩte cia ũrĩmi nĩguo mabote gwĩtiria ng'aragu na gĩcunjĩ kĩa nuthu barĩ igana. 32,000 bags of ranch cubes have been distributed in Garissa, Isiolo, Mandera, Marsabit, Tana River and Wajir counties. We need to work collectively for a better environment. Rĩrĩ ng'aragu yanĩrĩirwo ta kĩng'ũki bũrũri-inĩ, kaunti iria igũmagĩrwo nĩ ng'aragu na makĩria rũgongo rwa bũrũri, andũ mirioni 2.1 nĩ makoretwo makĩamũkĩra ũteithio wa irio ũndũ ũmwe na ndawa. Minister wa ũgitĩri na mĩbaka Eugene Wamalwa akiuga thirikari ĩkũthiĩ na mbere na gũteithia mũingĩ wa kaunti ici nginya rĩrĩa rũbubo rũrũ rũkaborera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.